Marito makwa itago Gabriel Karikwaji ni kino kina ndina kyo muno kuona ati ithomo ndirafundithetio ni ndikirititie wira na ni nyonete umithio munene muno kuma hendira ndanjirie kurera ureri uria nda afundithirie utiganire munene muno kuringana uria ndareraga hau mbere kahinda kara ndirarimita hau thutha rijimu ino ge eho ya ng'ombe iria ci mbere ya ici ungicirwa na urore ici no utiganu munene muno tondu irio na nigithana twateaga tutekumenya githana nikiega gi continuation ya kuhega sau riu gaka ni undu wa kumigira githana kiria kiratigara ng'ombe-ini citu twina faida nene muno tondu iria riria turaheaga sau ri iria fresh turarithie turatwara ndiri storage iria turekete ya githana thiku icio mbugwanja nicio turathie na mbere kuhe tucau twitu na watrora ni very energetic uringithanitie na turia turari kuo na karia kari hau mbere karia kanyua iria fresh ungikarona rwe tutu ci no tiganu munene muno tutu ni turoneka within the course of ta gaka kena wiki ni hindi kena kiumia kigima na ni ukona ni strong enough aria kena ciumia igiri na ni ukona ni strong enough no gathiite kanyuite githana throughout the day riria ingihite turariga mitungi-ini ona umuthi no githana turanyua tuthie turahutania na iria fresh na tukona umithio mwega natu Marito makwa ni Addis Gachau na ndutega wira na rugonge rwa mahiu guku gatundu north itura riri turi ni wodi ya mangu village itagwo mitero na tukite gukwa Mr. Jui getha tuthome uhoro wa jau na murerere wa jau na uria twagirirwo gukorwo tukirora jau ni tondu jau niyo kihumo kana niyo theme ya dairy hand na tugia kurora jau wega tutigikorwo na ng'ombe njega cia iria ndarora jau ici cia Mr. Jui na ni ndona ni aciroretie o wega githana ni acihete o wega twina jau ya 1 week na ni ironeka nginya uria iroretwo murerere wayo ni murerere mwega na tũrarora mũhere wa githana niki ni tondu githana number 1 ni rio iria ria mbere riria riuma kwi ng'ombe ya ciara na ni rio iria riria riagiriire rĩa gũkorwo nĩ njau nĩ ĩranyua nĩ tondũ na number 2 gĩthana nĩ gĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga antibiotics na antibiotics njau yanyua iria rĩu nĩ ihotaga kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa njau nĩ ikarigĩrĩria kana ikagitĩra njau kuma kwĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩ ĩra ataki njau itũ na ĩkahota gũkũra wega na nĩ tugaga kana kwagĩrĩire mĩthenya ya mbere 5 nginya 7 ng'ombe njau itu ni yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩnyua githana kĩngĩ o ũrĩa kwahotekeka na no ĩgayanĩrio maita 3 kĩroko thaa 7 na hwaĩ-inĩ na yarĩkia kũnyua githana kiumia kĩa mbere nĩ tũcoka tũkarora haha harĩ nĩho tũgatuĩka very strict na ũhoro wa weight nĩ tugaga njau ĩkanyua iria kũringana na weight ya mwĩrĩ wayo na ũkane 10% na hau nĩho ngugĩte akorwo njau yaku nĩ yaciarirwo ĩna kiro 50 10% ya 50 nĩ kiro 5 ũguo ũkoya iria rĩrĩ kiro 5 ũkagaya kĩroko ĩkanyua ta kiro 2 ũguo thaa 7 ĩkanyua ta tũtuge kiro 10 ũguo na hwainĩ ĩkanyua kiro 2 na yani na kiumia gĩkĩ kĩmwe ningĩ rĩu nĩ tũcoka tũkanjia kũintroducĩra njau ĩno irio ingĩ no wanjie kũmĩhe soft fonders ta mĩrĩo ũguo no ũmĩcurĩrie ta hay getha ĩgathiĩ ĩrutĩte o ũrĩa ĩrathiĩ ĩgathiĩ ĩrutĩte kũrĩa fonder na yanjie kũrĩa fonder nĩrĩo yũkaga ĩkanjia tugaga ng'ombe nĩ ĩkoragwo na nda nyingĩ na nĩrĩo yũkaga ĩkanjia kũdevelop
daily korogo itigarite siaje ya ku develop kana kuaje kuruta wira kulingana ria ura introduce ra for da kana irio isiki na tutikariganirwo atijau onayo niendete mai na niagirindu kuneyo mai kiumia kya mbere no umithimire mai no umine kuma tarita igire ukamine rita igire kiroko yanyu ona niaigania ukamine lunch time na hwaini no yakinya kiumia kimwe hindiro turoka kune kumine irio ingi ta mafoda riu tu mai tuminiaga tumitugani adilibitam kana mai magiru niko me hau throughout the day getha njau yo yenyewe igethimira mai bare na tod mai na mono marateithiria ni guki develop kana guteithiria ndairia ingi ci thiini wa njau ikahota gukoro ni iraruta wira na tungihota korora njau witu wega togu datariria njau itu ni yagiru nukoro igikura o muthenya o muthenya actually yagiru nukoro ni iraongerera kiro nduthukiro o muthenya o muthenya na hindi iyo nirio ungihota kumenya atiriri ati njau yakwa ni irakura wega tuthiite o uguo njau ino ni yagiru nukunywa iria ginya igakinyia wiki ya kanana ginya wiki ya ikumi hau niho tukawini njau ino riu igatuika ni ya tigana na iria na tukajeri kumi introduce ra indo ingi twitaga milk depressors na igathii na mbere na kuria foda Ritwa makwa ni James Kamui Wathuku na guku ni itura ria Gatimu thiini wa Kiragi sub-location Darugu Ward thiini wa Kiambu County na guku ndutaga wira wa urimi wa ng'ombe cia iria ngoretwo ngiteithania na mutaramu uyu kuma gwa Kiambu County na ni akoretwo akindwarithia wega na makiria ngimenya ng'ombe tiriria ing'ima ng'ombe ungienda guthondeka ng'ombe yaku igakuhe iria wanjagia gegacau kanini na kidu kia mbere ni hali age guikaraga ciarwo nigetha gatigakigue heho gatigakure kario kanini na riu nikio ndonire ni wega kwamba ku invest na tucau nigetha hali akaraikara kanjio wega ng'ombe ndimirere wega nigetha gakihe iria na haha niho ngeiga gatucau twakwa itagwo Mr. Kiarie kuma wabici ya mahiũ kũrĩa Gatundu ni ndugamĩire livestock gũkũ Ndarugu Ward gĩthomo kĩrĩa ngwenda tũthome ũmũthĩ ni ũhoro wa gwakĩra tucau na turakira tucau tutu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩkĩ turarora ũhoro wa kũgirĩrĩria mĩrimũ to mĩrimũ mĩingĩ ya tucau ĩrehagwo tũmiugaga nĩ management kwoguo warega kũmanĩnji gacau gaku na njĩra ĩmwe ta housing ũrĩa kagĩrĩire njau yaku no ĩgũkua na watua gwakĩra gacau tugaga gacau gakĩrwo harĩa hakuhĩ na ng'ombe ĩrĩa nene nĩkĩ nĩgetha warĩkia gũkama ng'ombe ithio ng'ombe yaku ndũkũrĩkia gũkama ũkahe iria gacau gaka gaku rĩrĩa ona ũrugarĩ ũrĩa wagĩrĩire tondũ wathiĩ watwarana kũrĩa nyũmba woka ningĩ wahe gacau gaka gaku nĩkoragwo ũrĩ ihoro njau yaku he mũrimũ ĩkũrwara na yarwara nĩgũkua ĩkaga atĩa kuo tugaga ũgĩthiĩ gũcerekt site ya gwakĩra gacau ĩkwahe hakuhĩ na ng'ombe ici kĩ no tugaga ningĩ ndĩgagĩcukuhĩrĩrie mũno tondũ ningĩ thirwa nĩgathiaga gacunacio na kĩrĩa na ũkanyitĩra mũrimũ handũ harĩ kũ tũke gwakĩra tugaga watua gwakĩra tugaga no wake wakĩre na igũrũ tugaga raised floor akorwo nĩ harĩa mbere no nginya wĩkĩre kamũharatĩ wĩkĩre harĩa rĩkaga atĩa harĩa rĩrĩagĩra na harĩa rĩnacoka wĩige kanyamũ ga kũnyuĩra kĩ maĩ na kanyamũ karĩa ga kũnyuĩra maĩ tugagakorwo ge kĩ gegatheru ũndũ ũcio ũngĩ tũroraga hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩra tũcau no nginya ũrore njau yaku ndĩkoirĩrwo tondũ ningĩ yoirĩrwo he mũrimũ gekũrwara mũrimũ ta rimonia tugaga cau waku ningĩ ndũgathiĩ ningĩ ũkarekereria handũ hena riũa ningĩ rĩingĩ kana handũ hekũhũrwo nĩ kĩ nĩ rũhuho ũndũ ũcio ngetũma one twĩkĩra cau gaitwo haha igũrũ nĩ ũndũ wa pest na ngũkũma na mĩnyoo tondũ ningĩ wakarekereria kũrĩa thĩ gegũthiĩ ũkorwo nĩ karĩire kĩ matumbĩ marĩa ma mĩnyoo
nikatabirwo ni gukuma ici nigekiri ati no gaitabo ni gukuma no nokurage kurwara gogo atugwakira nika tugacha kugakira ke handu iguru na gaikara handu ate kutio ni maundu mariku kwo iyo ni onjire ria njega yagu akira ke gacha gaku jire wengi gacha gaku ni gandaga kwenda wacia menyo no ngimenya tutuga kaheyo kena mieri ina kumage katia kumaga ciarwo no githie kuhe menyo tugaga ndaya menyo nginyo menyo rito wake kwo no nginyo menyo rito wa gacha gaka tondu ndociire ugaka he igatorana na ke tondu wahe wahe dosi nini dosi na rito munini menyo ndige katia na kionaga kagia na menyo ni ukunaga tiraria ni ukunana karaita matongo ukona muri wako ni utwikire wiki muno na tugaga tari wako ni gachau gakure na ihenya muno muno gathi gakiongagirira ke kujo yaku ara kwenda wacia menyo ri kuoneka ra kuri agika atia ngagikura kuro ginya kaho ndawa cia ke ndawa cia menyo nigetho akona ngombe njega tondu njau ni ngombe ya rucio no ginya gacha ukarore wega muno muno kuma kario nda ya nyina ginya gaciarwo na kuma gaciarwo o make sure gacha ukari agaku nikaheo githana na tuga kaheo githana mathai 12 matanathira kare kia kunywa githana gacha ukacio kaucha goga kuno ginya kaheo iria kiwako kiria kiagireire tau tuga gacha ga tiga kunywa githana kanjiririo na kilo 4 gathiga kiongagirirwo kuma hau gacha ukari agaku no ginya gakirwo wega nigetha gatikanyitwo ni mirimu kuma hau gacha ukau gaku no ginya ukarwe na njirere yagireire akorwo ni ukahetu mahuti no kamaka kahe mahuti mena quality iria njega tondu wale ukamahuti mena quality iria njega jawiyo yaku ndi hindi gakorwo na njirere yagireire kuo ndi gakorwo na njau njega ikahana ta nyina na muoroto witu turenda jawiria yaku igakorwo I njega gukira nyina wayo in terms of performance na kuma hau no ginya wita murimi woe makinya maria magireire makugirereria uhoro wa mirimu ni utitaga general hygiene ugakire wega ukaige wega akone hari akarakoma akohe hatheru akone hari akaranywira iria akohe hatheru akone iria riria karaheyo ikore ithia riria itheru na iria na rugo riria wagireire kuma hau ako ne irio iria karaheyo o uria karakura gathiga kiongagirirwo irio na kaithio cikuigana na irio ciagirire cina kuritire yagirire nigetha njawiria yaku ikorwo ina mwiri mwega asanti sana.